Nĩ ũkwaria nake wandia. Aria nake. Njarie nake. Aya. Mhesh. Yes. Kwerwo atia? Muno muno. O nĩ hĩndĩ tũrathoma. Karibu sana, karibu sana parliament. Nĩ gũkũ nĩkuo parliament. Ona nĩ amenya. Karibuni sana. Gũkũ nĩkuo ngoragwo na ngoretwo korwo nĩ gũtara tamu cia mũmbunge rĩ, ndambĩrĩrie kũriboti mbunge 2013, ũguo ĩno nĩ tamu yakwa ya kaigana? Ya gatatũ. Karibu sana Rĩu mbunge. Igana icung'wa. Njigana icio niĩ. Asante sana. No nduĩke majority. Ĩĩ, we majority. Budget ya mwaka ũyũ mũkoretwo na mwaka mũgima mwĩta mbunge kũmĩthondeka, ĩhana atĩa wa mĩrora ũrĩa ĩtarĩ? Thengiũ mũno. Mũthenya mũthenya mũnene mũno mũno wa gũthoma budget ya bũrũri wa Kenya, na ithuĩ twĩ ta mbunge wĩra witũ nĩ tũka ithuĩ tũroraga constituency citũ. Mũndũ akarora gwake. Rĩu niĩ gũkũ ndehetwo nĩ Gatũndũ North peke yake, ndirehetwo nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya ũrũgamĩrĩrwo nĩ o mũmbunge na gwake na gwake na gwake. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata kwĩ Wanjikũ wa kawaida nĩ kĩ kĩ nĩ mbia cigana cia constituency yanyu ciĩ thĩinĩ wa budget ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na andũ mũthenya wa ũmũthĩ kwao gũtirĩ kĩndũ gĩekĩrwo. Ta rĩu ithuĩ gwitũ, niĩ kĩrĩa kĩndeire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ barabara cia Mau Mau Road, ministry ya bara ĩkĩrwo mbia, na ministry ya health ĩkĩrwo mbeca cia kwandĩka andũ a UHS matindaga gũkũ makĩgoma, nĩgetha thibitarĩ citũ ikorwo na andũ maratũthondeka. Ũndũ wa gatatũ, niĩ ndĩ wa committee education, na no niĩ wa central wa committee education thĩinĩ wa Central Region. Ithuĩ nĩ tũkwenda na kĩo gĩthomo gĩkĩrwo mbia cia kũigana, nĩgetha capitation ĩkorwo nĩ yongererwo thĩinĩ wa mathukuru maitũ, aciari matige kwandĩka arimũ, aciari matige gwĩtio mbia tũkĩragwo gĩthomo nĩ free. Mau nĩ maũndũ tũrakorwo tũkĩrora mũno makĩria, na nginya agriculture twĩkĩrwo mbia cia ngirigaca ciĩkĩrwo, tondũ nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga thĩinĩ wa constituency na Mount Kenya Region na gwitũ Kiambu County, nĩgetha tũkorwo twĩ sawa. Mweshi, kĩa mũico, andũ aingĩ makoretwo makiuga atĩ budget rĩmwe ona ĩngĩkorwo ĩna ĩng'emu atĩa, mathenya mayo makoragwo marĩ gũtigĩrĩra atĩ harĩa mbeca ciathĩrĩrio nĩ ciatwarwo hau, na inyuĩ mwĩ ta mbunge mũkoragwo mũrĩ na itemi rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeca ciatwarwo harĩa ciagĩrĩire. Hau mũgũkinyanĩria? Nĩ ngwenda kuga ũndũ ũtaugagwo nĩ andũ arĩa angĩ, na no nyende kũgweta mũthenya wa ũmũthĩ, njuge atĩ nĩ kũrĩ na kaũndũ ga budget ingĩenda kũgweta, atĩ budget ĩno yoka kũgwetwo gũthomwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, ti mbia cia kaunti-inĩ cioka kũgaywo, nĩ mbia cikũrogotwo kuma mĩbuko-inĩ ya andũ, na ũguo no nginya gũkorwo na finance bill ĩrĩa ĩkũrogota mbia icio iria cigũka kũhe budget. Na ithuĩ nĩ wĩra witũ gũtigĩrĩra atĩ ministry iria ciatũmwo nĩ ciaruta wĩra ũcio. Na of course rĩu nĩ kwagĩrĩte bũrũri-inĩ, rĩu itiraiywo mũno tondũ kwĩna system ya procurement, tondũ mbia iraiyagwo thĩinĩ wa procurement system. Na kũu nĩkuo kũrora. Na kũu nĩkuo gwĩtagwo kũroria. Asante sana mheshimiwa. Ũcio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo, Elijah Njoroge Kũrũria, no arauga mũno tũtĩtĩrithie Njoroge wa Kũrũria. Asante sana mũmbunge wa Kĩeni, mheshimiwa. Mheshimiwa, njĩrire andũ a Kĩeni magweterere. Ambunge nĩ hĩndĩ maraingĩra, na kĩrĩa kĩratũma one makĩũrĩra nyũmba cia mohoro, wa mbere nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa nja wa mbunge, na wa kerĩ na wa mũthingi nĩ atĩ minister wa kĩgĩna nĩ arĩkĩtie gũkinya mbunge-inĩ, na mũtaratara wa gũkorwo gĩikaro kĩa ũmũthĩ gĩkĩambĩrĩria nĩ yambĩrĩirie kwarĩrwo. Kĩrĩa kĩhĩngĩcĩte maũndũ mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩ gũkorwo atĩ minister wa kĩgĩna, toguo wandia gũgũtaragĩria, akinyire ithaa rĩmwe mbere ya mahinda marĩa megwathĩrĩirio ma gĩikaro gĩkĩ. Gĩikaro gĩkĩ gĩgwathĩrĩirio akorwo agĩkinya wona ciĩhanda thaa 8:15, no akinyire thaa 7:30. Wona akinya, ona gũtiuma na abitha o wothe wa mbunge, ti speaker, ti mũnini wa speaker, ti karani wa mbunge wa kũnyita ũgeni minister wa kĩgĩna na ũbarũthi wake thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Noguo nĩ kuga no kũingĩra maingĩrire na mĩhang'o ya kũmanyita ũgeni yatabanio o ũguo nĩ sergeant at arms na maabitha angĩ arĩa makoragwo makĩrangĩra mbunge, na mũtaratara ũcio wakorwo ũgĩthiĩ na mbere ũguo twetereire speaker aingĩre. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ gĩgũbangĩrwo kwambĩrĩria thaa 8:30 ĩtigarĩtie ndagĩka 7 wona maingĩra. Na hau kabere nĩ kuma na gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũgitĩri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Irathĩro, Tongoyo, na gĩikaro kĩu kĩrĩa gĩ maũndũ marĩa mathire na mbere, mũnene wa borithi auma kũu, mũnene wa rũhonge rwa DCI, IPOA no moima kuo. Gĩikaro kĩu kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩka nĩ atĩ riboti ya kĩambĩrĩria no nginya ĩkorwo ĩgĩtemanio mbere ya mbunge mũthenya wa ũmũthĩ, mbere ya Badi athomete riboti kana budget ya mwaka ũyũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ akinyire mbere na ihinda iraya mũno mbere ya gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ angĩkorwo egũbangĩrwo gwambĩrĩria gũthoma budget